Mĩciĩ. Yes. Ngwĩciria o twagweta mũciĩ, tũtikwaga mũndũ ũkuga mami, baba, mwana wakwa, tata, guka. So gũtiraga thĩinĩ wa bamĩrĩ yothe muorũra rĩ, gũtiraga andũ erĩ atatũ mena thĩna wa mũrimũ wa cancer. Ona ĩndĩ ndoragia kaingĩ atangĩgĩteithia tu tũkĩone tu o kĩhonia gĩa cancer ĩ, tũkĩrũe na mĩrimũ ĩno ĩngĩ tũkĩtũranagia nayo ĩ, nĩ tondũ ngwĩciria wakorwo he mũrimũ ũtigaga bamĩrĩ na ruo, ũgatiga twahara, ũgatiga ũkĩa mũciĩ kuria andũ mararĩ na indo, ũgatiga warĩa, ũkarĩa, ũkarĩa na kanca yahanire tarĩ ndaimono njũru twaikĩirio, ĩkoretwo ĩ ya kũnũha, kũnũha, kũnũha kuma ciana. Na ũmenye kwĩ kanca mĩthemba mĩingĩ, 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 na thĩna nĩ atĩ yonekanaga rĩrĩa ĩkũrĩire, yakũrĩrĩra ĩgatuĩka atĩ rĩrĩa ĩramenyekana, tondũ ndĩturaga, nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩkũrĩagĩra thĩinĩ, ĩgakũrĩa thĩinĩ. Rĩrĩa ĩgoka kuonania ndariri, nĩ kuga nĩ ĩkinyire gĩkĩro gĩa kana, gĩkĩro gĩa gatatũ. Na Ngai witũ arotũiguĩra tha, nĩ tondũ korwo twahoya rĩu ningĩ maũndũ marĩa mangĩ, kaba twage bara na tũtuĩke matĩ twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ĩ, Ngai akĩririkana bamĩrĩ ya Nancy, nĩ aratigire kana kararĩkirie form 4 getagwo Bobby. Aririkane mũini mũrata witũ ũgwĩtwo Njerũ Thiga, amũhe kũhona, amũhe ũhonio o rĩrĩ nake atanyĩte gũkorwo agĩthiĩ bũrũri wa India. Reke twambe tũrore ũrĩa gũgũtinda. Hetagwo Our Lady of the Rosary Catholic Church harĩa Ridgeways. Andũ a kũu nĩ marutĩte wĩra mwega mũno kũnyitĩrĩra mũtumia ũcio. Nĩ thaa kana nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15. Reke twambe tũmenye ũrĩa gũgũtinda mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ũrathi wa rĩera. Karibu sana mĩtambo-inĩ Inooro FM, na Ngai acemanie nawe mabataro-inĩ maku mothe. Mbeca twĩ nacio ciringi 100,000. Ira nĩ tũraneanire ciringi 100,000 kuma kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Murang'a. Reke tũkũhe ũmũthĩ kũhĩtũkĩra *236*2#, na kũingĩra rita rĩa mbere ndũkũrĩhio oro na kĩ. Point cia mbere 100 ũkũhota gũkorwo ũgĩciona wacokia ciũria nyingĩ. Mũthikĩrĩria, maũndũ maku magakorwo me mega. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Rĩu tũingĩre Nairobi. Gũkũ kwĩna heho no na matu nĩ maingĩ, no nĩ gũtanyĩtwo kũrĩcoka kware riũa mũthenya wothe. Ũrugarĩ wambate nginya 27, wĩikũrũke nginya 16, na nĩ gũgũkorwo kũrĩ gũkũ Nairobi oro ũndũ ũmwe na Kiambu na matũra marĩa mangĩ marigicĩirie. Reke tume gũkũ Nairobi tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Nyeri County. Nyeri County gũkũ gũgũkorwo na kariũa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, no nĩ gĩgũkorwo karũrũmanĩire na matu, na nĩ gũgũcoka kure mbura thĩinĩ wa mathaa mau mangĩ. Ũrugarĩ wambate nginya 24, no nĩ ũgũcoka wĩikũrũke nginya 13. Aikari a Nyĩrĩ, aikari a Mũrang'a, aikari a kũrĩa Kĩrĩnyaga, ũguo nĩguo kwanyu gũgũtinda. Nakuru County, good morning, nĩ twamũgeithia rũcinĩ, nĩ mwarahũka mwĩ thayũ. Kwanyu gũkũroka kariũa na matu, no nĩ gũgũcoka gũkorwo na mbura ĩrĩa ĩriura ĩrũmanĩrĩire na heni oro ũndũ ũmwe na marurume. Ũrugarĩ wambate nginya 25, wĩikũrũke nginya 14. Wĩthae kũringana na rĩera rĩa kwanyu. Rĩarĩkana yure Inooro FM tũrĩ o mbere. Na ndagĩka ta 2 ũguo, mũthikĩrĩria, reke ngũthomere kiugo, na kiugo gĩkĩ nĩ Thaburi 23. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kiugo gĩkĩ. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria irĩ nyeki nduru, andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa marĩ na ũhurũko. Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta wa gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio ingĩtũma makũke. Ũnjarire metha harĩa ndĩ o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembembaine. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega no ũtugi itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra na niĩ, na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ vasi ĩno. Nĩ vasi ĩkoragwo ĩ njega, nĩ twamiugaga na mũtwe, no ũngĩmĩthoma yothe Ona rĩa ũrikĩirie nainwo nyĩmbo. Ũrikĩirie wega, rĩu nĩ ihoya wahoya ũkiumagara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai atũrane hamwe nawe. Ngari iria tũthiaga nacio nĩ cia WeGo. Na WeGo tũkwĩrage gũkuaga kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, ũgatuĩka atĩ rĩu we waku ona ũbacĩrĩri, ndũgũtinda ũkĩĩgia, ndũkũrumwo bara, na tũkwĩraga nĩ matereba mena ũmenyo. WeGo rĩu tũramĩona kũrĩa thĩinĩ wa app ya Play Store o kana App Store, ũgacoka ũgatuĩka nĩ wame download. Na angĩkorwo ndũkwenda kũgera njĩra ĩyo, rĩu no ũhote gũtuĩka atĩ we we nĩ ũkũgera njĩra ya gũthiĩ gũtũma kiugo wingo kũrĩ 20425. Muthikiriria, riu hatiri undu ungi na ni ndirenda kuingira imwe kwa imwe hari kunyua gikombe gia cai, macani ma Eden Tea kuma kuria Karirana Estate, macani ma Eden Tea kuma Karirana Estate. Maya nimo turakunengereria uhote gukorwo ugithondeka gikombe kimwe gia cai kana ikombe igiri. Atumia aria makoragwo na mikawa, thie witie Eden Tea, inashika haraka. Eden Tea yukaga na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, tondu andu aria njiguaga makienda gutea kana gukorwo makite kiro na igekirwo thiini wa different packages thiini wa matuka maitu na ma supermarket. Eden Tea, the finest garden tea. Muthikiriria, ni rucini rwega tungienda warahuke na uthie ukanyue cai ucio wa kuma kuria kwa Eden Tea. Na ke mundu urenda gukorwo akiria ngima, reke tumutare rucini arie ngima, arie o mepa maundu make magire, atinde wega ahote guthie kumatha, ni tondu mundu wi hinya ni ekuhota gukorwo akiinukia mugate na ciana ciake cione gia kuria. Nikio twakwira riu rucini rwa umuthi we wingire thiini wa nduka yaku ina kwanyu, kana ni supermarket oro undu umwe kana ni wholesale, witie mutu wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium turakwĩrio thĩĩtwo na ũtaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ, na ũgathĩrwo kũrĩa barabara-inĩ ya Meru gũka Nairobi, nĩ harĩa Mwea kũrĩa no mathĩaga mũcere. Mũtu wa Nice Extra Premium gũkũ tũrakwĩrire atĩ we wamenya mũcamũro waguo, wamenya ũrĩa ũgũkorwo wĩ mwega, we nawe nĩ woranwo na mathĩna marĩa mangĩ mothe. Ũhoro wa gũtuĩka atĩ nyũmba yaku nĩ ĩrĩkenaga rĩrĩa mũrarĩa ngima mwĩ hamwe, ta rĩu kwĩna mambura rĩrĩa twacemania, rĩu mũkarĩaga mũtu ũyũ. No ririkane no gũthĩagwo mũcere ũrĩa nĩ wa bicũri grade A, na no mathĩagĩra arĩmi 50% ya mũcere ũrĩa makoragwo makũrĩtie. Rĩu we ũkwenda mũtu mwega tũrauga nĩ wa Nice Extra Premium, na no wĩingĩre ona supermarket ciao ona thĩinĩ wa mĩkawa yao ĩtatũ. Kwanja rĩu kũrĩa mwena wa Nice Digital City nĩ makoragwo na fun park gwa gũkoma, gwa gũtubĩra, ona horo cia mĩcemanio, ciana nĩ ithiĩ itwarwo igathake. Na no tũkũririkanie ona mena kĩnyuĩro kĩa maguta, wanyua we na ngari yaku kĩũmbe ona kana ya matatũ, ũtungatwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. We nayo ũrahũthĩra ngari cia bara, ĩra ndereba wanyu nĩ wega angĩtĩkĩra mũrũgame harĩa Nice Digital City mwĩke shopping. Na weka shopping tigĩra nĩ wakua mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. 0755200197 marĩrie Nice Extra Premium, G Nice na Nice. Haya, mwaki wothe wa nyũmba nake nĩ mũrũmbũiye, na arũmbũiyo nĩ andũ metagwo Heritage Mabati. Aya makwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe, box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile. Na mũthikĩrĩria mokaga na marangi ngũrani, glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30, deca roofing tiles menacio, turathi cia steel, gypsum channels na mĩcumarĩ ya kũhũrĩrĩra mabati na indo ingĩ cia mabati. Nĩ tũkoragwo na mweke waku ũrĩhe kahora kahora, na nĩ tũkũrehagĩra mabati macio tũtegũkũrĩhia oro nakĩ. Mathaa 72 ũgakorwo na mabati maku. We ũgũcera kũrĩa Ruiru gwa Cairo exit 13, tũkũrehagĩra mabati o mũthenya ũcio. Kũigĩrĩra order namba nĩ 0709 368 000, 0709 368 000. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũkĩgũra mabati na wake nyũmba yaku mũthikĩrĩria, na nĩ ũkuona ũtiganu wa mabati macio na mabati marĩa mangĩ. Heritage Mabati ĩgakũrũmbũiya wega mũthikĩrĩria. Na ningĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mabundi marĩa marutaga wĩra mũingĩ, andũ arĩa marutaga wĩra wa matatũ mathiĩ matikoragwo na break ya kũrĩa, nĩ ũkwenda kĩndũ gĩkũnyita nda, na nĩkĩo twaroka kwa andũ megwĩtwo Nice G Nice. Nice tunaji Nice na Nice gũkũ Nice Extra Premium, ũgĩe na ngima njega mũcamo mwega, ũriganĩrwo nĩ gũtindaga wĩkũna tete nĩ tondũ atĩ nĩ ũhũtire. Rĩu we ũraruta wĩra mũritũ, we wĩ wa matatũ nduthi, rĩu tũrauga Nice Extra Premium gũkũ wona wathiĩ supermarket ona kana rĩu thĩinĩ wa shopping yaku, wakorwo nĩ wholesale kana matuka-inĩ, rĩu we wĩna kanya ga gũtuĩka atĩ nĩ ũkwĩgũrĩra mũtu waku ũrĩa tũrakwĩra nĩ wa Nice Extra Premium. Rĩu gũkũ tũrakwĩra nĩ mwega, wĩna vitamins oro ũndũ ũmwe na minerals, na we wathiĩ kũgũra bagiti yaku nĩ ũkuona wĩna ona bei bacĩrĩre. Nĩ ũkoragwo ũgĩthĩĩrwo kũrĩa Nice Digital City, na no mathĩaga mũcere wa bicũri ũrĩa twĩtaga grade 1. Nĩ ũmenyete nĩ mathĩagĩra mũrĩmi wa Kũrĩa Mwea mũcere wake gĩkĩro gĩa 50% kĩa mũcere wake wothe. Rĩu no hote gũthiĩ ona mĩkawa yao mene 3 kũrĩa kwĩna mĩcemanio, no mwĩkĩre kuo gwa gũkoma, ona holiday mũngĩthiĩ kũndũ nginya ciana ingĩthiĩ ithake ikenete. Rĩu tũrakwĩra ũhoro wa Nice Extra Premium, mũtu ũrĩa mwega mũno, ona kuo no marĩ nginya na supermarket ũngĩgũrĩra kuo na thogora wa thĩ wa Nice na Nice. Nĩ ũmenyete mena nginya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩnyuĩro kĩa maguta. We wĩna ngari ya bara, we ũkoretwo ũkĩhũthĩra ngari ya barabara, rĩu wĩna kanya ga kwĩra ndereba rũgama tuoe kĩndũ gĩgwĩtwo shopping. Rĩu tukauga mũtu to mũtu, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium, 0729 661667. Nice Extra Premium, tunaji Nice na Nice. Muthikiriria, o toguo twakwĩra, nĩ ũroria ciĩgiĩ Heritage Mabati. Mathondekaga mabati mĩthemba yothe: box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, euro tile na Z tile, na magoka na marangi ngũrani, kũrĩ blue, kũrĩ orange, o kĩrĩa ũngĩenda mũthikĩrĩria. Glossy na matte finish nĩ ga technology gakoragwo karĩ ho ũkona kũhana wega, na gauge nĩ ĩrĩa ũkwenda, kuma 28, 29 nginya 30 mũthikĩrĩria, kana 28 nginya 30 ũngĩcagũra. Nĩ tũkoragwo na Deca roofing tiles, nĩ tũkoragwo na turathi cia kũratha nyũmba, na ũngĩenda gũkorwo ũgĩthondeka maũndũ ma gypsum, twĩna channel cia gypsum, mĩcumarĩ ya kũgita mabati. Maũndũ marĩa mega nĩ atĩ ũgĩtua gwaka mũthikĩrĩria, nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩaka na ndũrĩ na mbia ciothe, nĩ tũkũheaga mweke wa kũrĩha kahora kahora. Ningĩ ũngĩcera kũrĩa gwitũ ũonde mabati, mokaga mũthenya oro ũcio, no nĩ tũkoragwo tũkũhete mathaa 72 ma gũkũrehera mabati. Ririkana atĩ gũkũ gwĩtagwo Heritage Mabati, twĩrũirwo gwa Cairo exit 13. No wandĩke kana ũhũre thimũ na nĩ 0709 368 000. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa no wake nyũmba yaku. Ũngĩenda rĩu ningĩ gũcera mũthikĩrĩria, ndiũ kana nĩũmenyete cia View Travel. View Travel nĩ 0703 254 254, 0703 254 254. Nawe rutaga wĩra gwa thirikari, wĩ DCI, borithi ya kawaida, arĩa othe ona twĩtaga DCI, kũrĩ andũ metagwo My Mobi. My Mobi nĩ kũrũmbũĩtie tondũ hau nĩho ũkombagĩrwo mbeca ũkarĩha mweri ũyũ ũngĩ ũrũmĩrĩire. My Mobi gũthiĩ kuo nĩ *531# na ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Nyox wa kata. Tucoke rĩu twĩbange kũrĩa kwa mbeca, nĩ tondũ rĩu tũrorete mambura kirithimathi nĩ ĩkuĩrĩirie. Gũkũ tũkwĩraga kanya gaku ga kũhotana nĩ kega na nĩ kanene. Toya thimũ yaku, hinya *236*2#. Tugaga nĩ *236*2#. We nĩ ũkũheo point 100 cia mbere, ũcoke rĩu kumagia hau nĩ ũkwambia kũrio ciũria cia Inoro. Nĩ ũĩ Inoro wega, nĩ ũrĩtaũkĩte, nĩ ũmenyete tabarĩra amemerekia. Rĩu wĩna kanya ga gũtuĩka atĩ we nĩ ũgũkorwo ũkĩgĩa na mweke wa kũhotana mbeca angĩkorwo nĩ ũĩ Inoro wega. No tũcoke tũgũre mũtu, nĩ tondũ ithuĩ twakũrĩkia ũkũne 100,000 wahotana cia kirithimathi. Mũtu ndũgũthiĩ atĩ ũgwĩtia mũtu wa ngima, ũgũthiĩ uge ũrenda Nice Extra Premium. Nĩ supermarket, nĩ wholesale, nĩ nduka yaku ĩna kwanyu. Rĩu mũtu wa Nice Extra Premium we wona watuĩka nĩ wa ũcama, nĩ ũkũigua wĩna mũcamo mwega, wĩna vitamins oro ũndũ ũmwe na minerals. Nĩ ũthĩagĩrwo kũrĩa mwena wa Nice Digital City Mwea, barabara-inĩ ya Meru Nairobi Embu Mwea Road. Na rĩu tũgakwĩra atĩ we wona wathiĩ kũ mena nginya mĩkawa ũkũingĩra ũkene, mena horo cia mĩcemanio, swimming pool, na ũririkane ona nginyagia gwa gũkoma, na nĩ makoragwo mena fun park, ciana cia mathukuru na makanitha itwarwo. We nawe ũkwenda kũnyua kĩnyuĩro kĩa maguta, kwĩna Nice Shell petrol station, na no mathĩagĩra mũrĩmi wa Mwea 50% ya mũcere wake. We wathiĩ nduka-inĩ, tiga gũtinda ũkĩhahatĩria, mere ũrenda mũtu wa Nice Extra Premium, 0729661667 ona kana 0755 200 197. Nice Extra Premium, G Nice na Nice. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria. Rĩu kahinda no gathiĩte, kana mathaa no mathiĩte, na nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 28. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tuginotana. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kandi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Shinda mamilioni. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Shinda kila mwezi. Mamilioni. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenerere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Chairman wa Biashara DT Sacco Limited Mr. Kamau Jamuku, Board of Directors na Management nĩ tũramwĩta igongona-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega marĩa atwĩkĩire. Igongona rĩgakorwo St Peter and Paul Kamakwa Catholic Parish Nyĩrĩ kiumia tarĩki 21 mweri ũyũ thaa 4 rũcinĩ, na rĩgatongorio nĩ Reverend Father Paul Kimani Mathenge. Biashara Sacco nĩ ya andũ othe, ahũri biashara, andũ andĩke, a mĩarĩro, arĩmi na angĩ. Tũcerere na nĩ ũkũheo ũtungata wothe hamwe na rũni rwa gwĩkũria na interest nini ya 1% o mweri. Tũrĩ na branches nyingĩ ta Embu, Runyenjes, Kitengela, Mwea, Mairoinya, Nairobi, Thika, Nanyuki, Kĩawara, Mũkũrũ-inĩ, Ũthaya, Karatina, Nyĩrĩ Kĩmathiwĩ, Nyĩrĩ Rware, Naikuru, Gĩthũrai 45, Keno na Nyahururu. Biashara DT Sacco Limited, your reliable business partner. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival, nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Ndĩmwĩtaga mahĩra. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ũgaterebwo nĩ Joy wa Macharia, DJ Mac George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 33 kamũira tũmenyithĩtio marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Reke nyingĩre kũrĩa kwa Lea. Lea tũmĩtaga Lea na nĩ Lea mũtu wa ngima ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩa rũcinĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ ma o mũthenya. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, mũtu wa Lea mũthikĩrĩria tugaga nĩ gĩthĩi kĩa New Palea gĩthĩaga mũtu ũyũ ũretwo Lea Premium. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ, gũpakwo wega na macini mũthikĩrĩria, na ũgakorwo ũiyũrĩte kiro 2 ka ĩkũheaga ngima ĩna vitamin na ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmĩtigithia nĩ cama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour tugaga nurturing the world. Wona waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre mũtu wa Lea. Lea tugaga nĩ arirũkĩtie gĩkũngũiyo. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 ĩrĩa yatigaria ndagĩka 26 hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ mwĩrĩ wa mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa Lugari Cyrus Jirongo ũrathũrimwo ũmũthĩ mocarĩ-inĩ ya Lee gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Akenya gũtetia ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera marĩhi ma NSSF marĩa mekuongerereka na makĩria ma ciringi 2,000 kwambĩrĩria mweri wa 2 mwaka mwerũ. Na mĩario ya Minister Joyfrey Ruku kwendekithia gĩtarũ gĩa kĩrĩma kĩahũranio maita merĩ nĩ ĩnyũrũrĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Reke tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gũgwĩtwo kwa Lea, mũtu wa Lea tũrĩe ngima rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũtu wa Lea, reke twarie ciĩgiĩ Lea, tũmĩtaga Lea Premium Wheat Flour. Ũyũ nĩ mũtu wa ngano, na mũtu ũyũ wa ngano ũkũruga nacio naguo cabaci, mũgate wa boflo, ũruge keki, ũruge kĩrĩa gĩothe ũkwenda, samosa na mandathi, oro ũndũ ũmwe na mĩkorogo. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Lea Premium Wheat Flour. Ũcio nĩ mũtu wa ngano kuma kwa New Palea Millers, na ningĩ mena mũtu wa mbembe wĩtagwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ũkũheaga ngima ĩna vitamin, nĩ ũkũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmĩtigithia nĩ cama, ĩrĩ mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Mũtu mũtheru, packaging njega, nĩ ũkũwona wathiĩ nduka-inĩ, ona nĩ ũreĩtanĩra mũthikĩrĩria nĩ kũguthũka kuo. Lea Premium Flour, nurturing the world. Na kuma rĩu hau mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 36. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching Referral and Research ũnyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno, kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Aya, thinacara na ndagĩka 38. Ithe wa Wanjikũ Mũhĩa wa Maina, karibu sana. Thengio mũno, ndirĩ na ũru rũcinĩ na nĩ ndakena nĩ kũmuona ngeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Nyox wa Kata. Salama sana, good morning. Morning to you. Good. Kwanyu gwĩ thayũ? Gwitũ gwĩ thayũ na nĩtogũgĩeterera mambura. Ĩ, na ndiũĩ kana nĩ mwa notice kwĩna kabura kuma harĩa Mũthaiga borithi rĩ, gũka nginya harĩa kwa Mandizi nĩgetha ũke ũthiĩ Pangani underpass rĩ, right, nĩ hauma na gabura. Niĩ kandutia rĩ, Kist. O Kist, eh? Ĩ, twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ ndinona mbura na kũu no ndakinya na gũkũ nĩ ndamĩona. Gwitũ ya Thika Road rĩ. Ĩĩ, na he hĩndĩ yuraga hau gĩthũrai-inĩ gĩgacoka gĩgakira. Mbura nene. Ũgĩkinya na gũkũ karĩ ho nĩ ha Equator. Ĩĩ, karĩ Equator ĩkoragwo Ngwĩciria hau. wethamani rĩ, ithimi ciao rĩu mwaigua nĩ kura Nairobi ikoragwo rĩu hau. Nĩ hau. Ĩĩ, Haha nĩ Greenwich Meridian. Na by the way nĩ maratarĩria marauga atĩrĩrĩ, twĩharĩre nĩ gũgũkorwo na mbura nene mũno, mũthenya nĩ kũrĩkoragwo na ũrugarĩ mũingĩ mũno, Ĩ, mũno na nĩ naguo kũũru. ũtukũ rĩ gũgakorwo na heho ya kũgũgũnya andũ biũ. Tũgũgũnya rĩ. Ĩĩ. Tũkĩrore marĩa makĩrĩ magathĩti-inĩ maitũ, karatathi ka mbere, headline ĩrauga atĩa mũndũ gwĩtwo Mũhĩa wa Maina? Ngathĩti ya The Daily Nation mũthikĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ciũria cia ciringi tiririoni 5 iria Ruto aco arongoreirie kũcokanĩrĩria. Queries over Ruto's 5 trillion funds nĩyo ngathĩti ya Nation. Ngathĩti ya The Standard ono yandĩkĩte o ũhoro ũcio atĩ Ruto atiganĩirie mama mboga na andũ a boda boda rĩ na andũ a mkokoteni tondũ rĩu nĩ yatiganire na ũhoro wĩgiĩ bottom up thabarĩ-inĩ ya Singapore. Questionable funds nĩguo headline ya ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte. Nayo Taifa Leo ĩrauga walitumia sufuri kwa maendeleo. Ici nĩ irahutia bũrũri wothe nĩ tondũ thutha wa gũkorwo twĩna thirikari cia matũra igũkinya o 47 rĩu nĩ kũratuĩka atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo kũrĩa kaunti-inĩ citũ atĩ nĩ kũrĩ na kaunti matahũthĩrĩte ciringi ona ĩmwe harĩ ũkũria wa matũra. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Busia Paul Otuoma, ona wa Siaya James Orengo, mũndũ ũgwĩtwo Anyang' Nyong'o, gavana Trans Nzoia na Tembea. Nĩ ndakora gavana wa Bomet nĩwe Hilary Bachok, ona gavana wa Tana River Godana Adalo. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo wa Kilifi Gideon Mong'aro, wa kũrĩa Mombasa Sharif Nasir, ona wa Bungoma Kenneth Lusaka. Ta imagine mũndũ ũgwĩtwo Fatuma Achani ũ nĩ gavana wa Kwale, ona wa Uasin Gishu ũgwĩtwo Jonathan B, na gavana wa Baringo nĩwe Benjamin Cheboy. Rĩu kũratuĩka atĩ aya thutha wa gũkorwo manengeretwo kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra atĩ mĩcara nĩyo marĩhaga maũndũ matarĩ ma gũkũria makaunti, na ũgatuĩka atĩ rĩu mbeca iria makoragwo magĩtia mũno itirarehe ũkũru. Nĩ kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Margaret Nyakang'o thutha wa kũrekereria riboti yake. No nĩ kũratuĩka kũrĩa kaunti ya Isiolo, kaunti ya Kirinyaga na kaunti ya kũrĩa Murang'a kũrĩa tũrarĩ na gavana wake mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Kang'ata, nĩ kũratuĩka atĩ o nĩ amwe a makaunti marĩa maroneka mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa ũkũria wa makaunti gũtwarithia kaunti na mbere. Rĩu kũratuĩka atĩ no ciringi birioni 3.69 iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũtwarithia kaunti citũ na mbere. Nĩ ũhoro wa kĩeha atĩ rĩu gũtuĩka atĩ ithuĩ tũreterera tũkũre no mabe kana mbeca nyingĩ irathiĩ thĩinĩ wa kũrĩha mĩcara na maũndũ mangĩ matarĩ ma ũkũria wa kaunti. Ndaingĩra karatathi-inĩ ga kenda nĩkuo ndakora mũndũ gwĩtwo kana Jeff ajetereire demu aishi kwa hofu atatemwa na mpango wa kando mpya anayempenda kuliko mumewe. Bas. Mũtumia ũmwe nĩ akoretwo kĩhiko-inĩ gĩake na arauga gĩtimũkenagia Nĩ athiĩte agacaria ndũgũ na kũu nja, na nĩ araigua endete mwendwa ũcio wake na njĩra njega mũno, no arauga nĩ aretigĩra ahota gũkorwo akĩmũtiganĩria na acokerere kĩhiko kĩu gĩake kĩrĩa arauga nĩ kĩboeku biũ. Ahisi kutumiwa vibaya mumama kutomjumuisha kwenye wosia. Mũndũrũme ũmwe nĩ anegenete tondũ ndanandĩkwo wiro-inĩ ya mũtumia wĩikangĩtie tũmĩaka hĩndĩ ĩrĩa aragayagĩra andũ indo. Macemanire nake o gũkũ taũni na makĩendana, no gwatua gũthomwo wiro ndarĩ kĩndũ arahetwo ona ciringi 5. Ngathĩti ya Business Daily ĩrauga atĩ andũ arĩa tongu mũno gũkũ Kenya, andũ 2453, nĩ maracokanĩrĩirie ciringi birioni 39.9. Icio nĩ ciringi birioni 40 gwa kahinda ga thikũ 11. O rĩrĩ Safaricom ĩrakorirwo yanĩrĩire wendia wa Safaricom Green Bond, marendaga ciringi birioni 15. Andũ aya maracokanĩrĩirie mbeca icio 41.86 billion, nĩ gĩcunjĩ kĩa 96 kĩa mbeca iria marakĩonire, na o mũndũ o mũndũ gwa kahinda ga thikũ 16 nĩ arahotete gũkorwo acokanĩrĩirie ciringi mirioni 16, 16 million mũndũ ũmwe agakorwo acokanĩrĩirie. Kũrerĩkana bond ici kana bond, the green bond ĩno ĩhana hĩndĩ ĩrĩa Safaricom yanĩrĩirwo mwaka wa 2008, kũrĩa andũ magũrire na magĩkĩria na gĩcunjĩ kĩa 670 harĩ igana. Ndona makiuga atĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũrakũra na gĩcunjĩ kĩa 5.0 harĩ igana. Nakuo kũrĩa gwa Kenya Airways, mũrũgamĩrĩri mũnene wakuo etagwo Alan Kivaluka nĩ atigĩte wĩra, na kambuni ĩno bodi ĩkoya George Kamal wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Nairobi mũthikĩrĩria, Nairobi County gũtioyagwo mahuti, gũtũraga kũihũrĩte ihoba cia mahuti, na gavana akĩrĩ o gũkũ. Page 1 ya ngathĩti ya Standard kana nĩ Nation. Ngwambia na ngathĩti ya The Standard. No ngathĩti cierĩ ciandĩkĩte ũhoro ũhanaine, nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ Ruto areta Infrastructure Fund, kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 5 nĩcio thirikari ĩrarongoreria gũkorwo ĩgĩcokanĩrĩria. Mbeca ici nĩ irahĩtũkirio kũrĩa thĩinĩ wa ndundu ya minister mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ iyo, na rĩu mendekithia maya nĩ megũgĩtwarwo kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri, nĩguo bunge kaingĩ nĩ ya kũhũra mũhũri, no Akenya nĩ megũgĩkorwo marĩ na uge tondũ gatiba nĩ ĩheanĩte ũhoro wĩgiĩ public participation. No mbere ĩyo rĩ, ũhoro wĩgiĩ Ruto tũrerwo akĩingĩra wathani-inĩ makĩria ma mĩaka 3 rĩu ũguo na gĩcunjĩ, okire na kwendia kĩoneki kĩa ũrĩa gwarahũra Akenya gĩkĩro kĩa thĩ arĩa etaga mama mboga. Rĩu nĩ mamariganĩire na ararongoreria tabarĩra nene nene iria aroiga nĩ igũkinyũkithia Kenya makinya manene, na tũthiĩ tũkinye mabũrũri marĩa twarĩ mbere ya mota Singapore hĩndĩ ĩrĩa twagĩire bũrũri wa twagĩire wĩyathi mĩaka 62 mĩthiru. Ĩ hihi Kenya ĩgĩthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa matongu nĩ kĩroto kĩa mũthenya ĩ, kana mbeca ici igũkorwo ikĩramatwo na njĩra ĩrĩkũ? Ngathĩti ĩno ya The Standard karatathi-inĩ ka mbere hena mbica ya Ruto hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩrugũria mwako wa barabara ĩrĩa ĩrararamia kuma harĩa Rironi gũthiĩ kũrĩa Mau Summit, na kũrerwo ciringi birioni 244 nĩ imwe cia kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩũnganio kĩa mbere gũthiĩ harĩ kĩgĩna kĩa Infrastructure Fund. Birioni ici 244 ikuma harĩ wendia wa share gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana cia kambuni ya thimũ cia moko ya Safaricom ĩrĩa ĩrendio kũrĩ kambuni yũĩkaine ta Vodacom. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kana. Wathi karatathi-inĩ ga kana ũgũkora mbica mũgathe William ehumbĩkĩte maitho, na ngathĩti ĩroiga Ruto kũringana na andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathabu nĩ makoretwo makĩruta mahĩtia mwerekera ũrĩa oete wa kuga nĩ egũcokanĩrĩria mbeca cia gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere. Ndakora mũthathaũri wa maũndũ megiĩ mathabu wĩtagwo Alfred Omenya aroiga makinya marĩa ndundu ya minister ĩrahĩtũkirie mũtaratara ũcio ũtanathiĩ kũrĩa bunge-inĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ mũno ireyumĩria, tondũ kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩramatwo nĩ kambuni kĩũmbe. Kambuni ĩno kĩũmbe nĩ ĩrĩkoragwo na CEO na bodi, gũkorio nũ ũkũmamũra, ũigĩrĩrĩki wao ũgũkorwo ũrĩ ũrĩkũ, baida ĩrĩa ĩrĩonekanaga rĩ ĩrĩthiaga kũrĩ ĩngĩgĩa hathara, hathara ĩyo ĩrĩkuagwo nũ. Nĩ ndakora gũkĩrĩkana bũrũri wa Norway nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo na kĩgĩna ta gĩkĩ thirikari ya Ruto ĩrendekithia, na Norway gũkinyagia mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ rĩu tũrĩ wa 2025, Nĩ marĩ na mũthitho wa ciringi tiririoni 260, imagine 260 trillion, no ithuĩ tũrenda tiririoni 5. No bũrũri ũyũ, mũgarũ na ũrĩa Kenya ĩreka, mbeca ciao nĩ iria ciatigara harĩ budget kana surplus nĩguo ĩretwo na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Bũrũri wa Norway nĩ gũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya maguta oro hamwe na gas. Mbeca iria ciatigara harĩ budget nĩcio ithiaga harĩ kĩgĩna gĩkĩ, na nĩ waigua gĩkinyĩte tiririoni 260. Mabũrũri mangĩ marĩ na kĩgĩna ta gĩkĩ nĩ bũrũri wa Singapore, ũrĩa Ruto akoretwo akĩgweta ndũmĩrĩri-inĩ ciake kaingĩ kaingĩ. Nĩ ũkoragwo na kĩgĩna o ta gĩkĩ, ona gũtuĩka mũramatĩre wakĩo nĩ ngũrani mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Professor Peter Kagwanja nake nĩ arĩtie na aroiga Kenya nĩ bũrũri mũthĩni, na mũbango ĩrĩa Ruto aroka nayo nĩ ya gũkũria kĩndũ kĩretwo lazy economy, atĩ nĩ wonjoria wa andũ arĩa gũta. Mabũrũri atĩ ta ma Singapore hamwe na Japan nĩ mabũrũri marĩa makoragwo marĩ na iganda oro hamwe na ũkũria wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Angĩkorwo thirikari ĩrongania ciringi tiririoni 5 gwaka mabarabara na mĩbango ĩngĩ ta ĩyo, mbeca itegũtwarwo kũrĩa Wanjikũ arĩ, ngathĩti ĩno ĩroiga no wĩra wa mana. Karatathi ga gatano ndakora mũthuri ũgwĩtwo David Mbadi Ng'ong'o, nĩwe waziri wa maũndũ megiĩ mbeca, no kũroranio ciũria igũrũ rĩgiĩ mĩbango ya thirikari kwendia honge na kambuni ngũrani nĩguo gũkinyithia kĩgĩna gĩkĩ. Na nĩ tũraiguĩte mĩario ya mheshimiwa wa Thika Alice Wambui wa Ng'ang'a akiuga nĩ ciendio ciothe angĩkorwo Ruto nĩguo wona kwagĩrĩire. Ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ niĩ. We gũkũ nakuo karatathi-inĩ ga kerĩ, ta thikĩrĩriai mũigue atĩ andũ erĩ nĩ marakinyirio igoti-inĩ mũthenya wa ira rĩa Makandara thutha wa gũkorwo matuĩkĩte nĩ marakuruhanio na kũiya mũigana wa ciringi mirioni 5.4 kũrĩ kana kuma kũrĩ Akenya na maheni ma kũmahenia nĩ megwethera ciana ciao mawĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa KDF, thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, ona mawĩra ma borithi. Kũratuĩka atĩ erĩ aya nĩo Elizabeth Soti Chesang na Kelvin Chesire nĩ marakorwo makĩregana na thitango 11 iria marakoretwo matuĩkĩte atĩ metuĩte atĩ nĩ mahote gũteithĩrĩria andũ kuona mawĩra na magacoka kũmaiya mbeca. Mbere ya mũcirithania ũgwĩtwo Paul Rotich, nĩ kũragĩtuĩka atĩ erĩ aya nĩ maratuĩkire makorirwo makĩhenania ũrĩa mangĩkorwo makĩteithĩrĩria Akenya aya. Thĩinĩ wa riboti ĩrĩa ĩratemanirio mbere ya igoti, nĩ kũratuĩka atĩ gatagatĩ ka mweri wa Novemba na Dithemba 2 nĩ makorirwo makĩamũkĩra mũigana wa ciringi 300,000 kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Abraham Kemei Lelei, thutha wa kũmwĩra atĩ nĩ mekwenda gũteithĩrĩria mwana wake wa mũirĩtu atonye kũrĩa kwa KDF. Na gũgatuĩka atĩ ma mũthuri ũyũ endirie tũgombe twake tuothe na gacunjĩ ka mũgũnda arĩ nako nĩgetha one mbeca ici. Kũrĩ Novemba 16, gatagatĩ ka Novemba 16 na 21, nĩ kũratuĩka atĩ nĩ moire mbeca mũigana wa 450,000 kuma kwĩ Julius Kiptoo na Ndin, oro ũndũ ũmwe na 635,000 kuma kwĩ Isaac Kiptoo, iria kũratuĩka atĩ mamerĩte nĩ megũtwara ciana ciao kũrĩa gwa borithi. Nĩ kũratuĩka atĩ kana igoti no ĩrathire na kwĩrwo atĩ nĩ makorirwo makĩoya mũigana wa 600,000 kuma kwĩ mũthuri ũgwĩtwo James Kipkurui na njĩra ya M-Pesa. Gũgatuĩka atĩ nĩ makorirwo makĩamũkĩra mbia ona kuma kwĩ Noah Maiyo na ciringi 500,000 na kũmahenia nĩ megũteithia ciana ciao. Nĩ ũhoro wa kĩeha atĩ mũigana wa mbeca iria ciothe maiyĩte ciataranĩrio irokire mirioni 5.4. Nĩ kuonania atĩ ithuĩ a Kenya, nĩ ũhoro wa kĩeha atĩ no tũrĩhe nginya mũigana wa ciringi 600,000 wetherwo wĩra wa thirikari, kana nĩ gwa borithi, kana nĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, kana nĩ honge rũrĩkũ. Nĩ ũhoro wa kĩeha the amount of money tũrĩhaga tũgĩetha wĩra. Ici karatathi ga gatatũ nĩ cia mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũratuĩkire nĩ arakundĩkirwo kĩoho kĩa mĩaka 15 njera-inĩ thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ aronekire na mahĩtia ma kũraga mwendwa wake wa ũkũrũ wa mĩaka 44 ũgwĩtwo kana Mwaki wa Maiga ũgwĩtwo David Ngugi Mwaũra, na kũratuĩka atĩ oragĩirwo kũrĩa Gĩthogoro, na nĩ acokire gũtuĩka atĩ ũrĩa mabangĩte rĩ monanirie tarĩ kwĩita, no borithi cikĩruta wĩira irauga tũgĩkinya hau twakorire na magũrũ make makinyĩte gĩtĩ, koguo neitĩte na cuka, no ũthuthuria wekwo gwatuĩkire agũthĩtwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake mwaka wa 2019. Icio cia kuma karatathi ga kana na ga gatano nĩ twahutĩrio nĩ mũhĩa. Kũrerĩkana thukuru 2 harĩ 1 principals kwambĩrĩria kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa andũ arĩa mararĩkia mũtaratara wa 844 na arĩa maraingĩra gwa CBE. Kũrĩa gwa Public Service Commission nĩ megũkorwo makĩanĩrĩra mawĩra ma kũrĩa ba university-inĩ. Kũndũ ta University wa Nairobi nĩ gũtikoragwo na vice chancellor, na gũkoretwo kwĩna ngucanio iria itwarĩtwo kũrĩa magoti-inĩ. Ona to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ na university ĩngĩ gũtarĩ na kana gũtarĩ na arũgamĩrĩri akuo kana vice chancellor. Nĩ mambĩrĩirie gũkorwo magĩetha andũ arĩa mekũrũgamĩrĩra ci hau karatathi-inĩ ka 7. Famĩlĩ 18 gũkena tondũ wa andũ a gũkorwo macokete mĩciĩ. President William Ruto na Kalonzo Musyoka gũkanĩrĩra. Kũrerĩkana Kalonzo nĩ aronekana rĩu nĩ egũkorwo arĩ mwena ũrĩa makĩng'ethanĩra na William Ruto, na ũhoro ũcio nĩ ũronekana ta ũrararakĩra president na njĩra nene mũno. Nĩ araririe mĩario nginya aramakia oro naniĩ ndĩreyũria kaĩ handũ hau harathiĩ atĩa. Page 12 harĩ mũthuri wĩtagwo ũyũ nĩ Oburu Odinga mena Raila, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, me handũ mũkuru-inĩ marageria gũcokanĩrĩra. Mũndũ ena ũyũ ena 20 na ũrĩa ena 27. Rĩu rĩ marenda ngeithi tondũ kĩama kĩa ODM na UDA igĩthiĩ gĩthurano-inĩ irĩ hamwe, no hena mũkuru mũnene mũno. Rĩu gũtiũĩkaine kana nĩ Oburu ũgũtoboka mũkuru kana nĩ William kana nĩ kũmbũka megũkĩũmbũka makĩgeithanie. Iria itirihĩte ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ meharĩrie ma mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations irambĩrĩrie Jumamothi ĩno. Timu ĩrĩa ĩmũrĩkĩtwo haha nĩ timu ya the Super Eagles na mũthaki wao ũrĩa njata nene wĩtagwo Victor Osimhen. Icio cia ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka mbere nĩ gwĩcokera na rũgano rũrĩa DCI mararekereirie riboti ĩgemainie na mũtino wa mũhũri biacara na mũteti ũgwĩtwo Jirongo, oro ũndũ ũmwe na ithabu rĩu rĩa magavana 20 arĩa matahũthĩrĩte ona ĩngwe ndururu ũgo harĩ ũkũria wa matũra. What a sad cithiaga state. Kuma billion Tamaka atĩ marĩhaga mĩcara makathiĩ thabarĩ cia nja Benchmarking. magekenia. Sad situation. Mũthikĩrĩria, ũguo nĩguo magathĩti maitũ maikaire rũcinĩ rwa mũthĩ. Ũngĩenda mbeca twĩ nacio kũrĩa gwa star 236 star 2 hash, ũcokie ciũria hũthũ na kuma hau ũmenye atĩ mbeca ciĩkuo kũrĩa kwa Changamkia Krisi. Rĩu nĩ kahinda ga kũigua ũrĩa mũrĩmi eharĩrĩirie tũgĩtongorio nĩ mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1906. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1000 pa kiro nginya around 1500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 12 kũringana na First Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Meru. Mũrĩmi nĩ wega kwaragia ũhoro wa ma tondũ ng'ombe yaku no ĩkũhe baida ũngĩmĩrĩithia ũrĩa kwagĩrĩire. Ũkwamba ũmĩhe irio njega, ũmĩhe maĩ matheru na mega, nĩ ũkũmĩhe ndawa cia njoka, naguo kacumbĩ ũmĩhe cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire. Na cumbĩ ũyũ wĩtagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited, kambuni ĩrĩa yũĩ gũthondeka macumbĩ mũno, kambuni ĩthondekete macumbĩ ma mahiũ kwa makĩria ma mĩaka 100, na kambuni ĩtangĩkũhĩngĩca. Rĩrĩa twĩrĩgĩte Gĩthũngũri Kĩambu, twakorire mũrĩmi ũraruta average ya rita ta 35 harĩ oro ng'ombe, na mũrĩmi ũyũ ahũthagĩra cumbĩ ũyũ wa Maclick. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1100 o mũthenya. Ndĩrahũthĩra cumbĩ wa Maclick, Maclick Plus, Maclick Super. Gũkĩrĩ ũguo, ndĩragũtũma nduka-inĩ ũthi wĩtie cumbĩ wa Maclick, na wona watonya nduka-inĩ ndũkende kĩrĩra na mwendia tondũ nduka nĩ yake na ng'ombe nĩyo yaku. We agũkwĩra cumbĩ ũrĩa arathũkũma baida nene, no ndangĩkwĩra cumbĩ ũrĩa ũgũteithia ng'ombe yaku mũno. Cumbĩ wĩtagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Kithithina, na Kithithina nĩ Meru. Gũkũ nĩ hakuhĩ na Timau. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wake, na nĩ mũrĩmi wĩũĩ na mũrĩmi wĩna kĩoneki. Arĩtwa njĩtagwo Mwathe wa Nderi, na gũkũ nĩ itũra rĩa Gĩthithina, Mbũrĩ sub county. Ndĩ mũrĩmi wa waru, mĩciri, minji na karati, ona mboga no nĩmaga. Wanderi nĩ arĩmaga mĩciri ya minji o ũndũ ũmwe na mĩciri ĩno ĩngĩ ya kawaida. Nĩ nĩmaga mĩciri French peas. Mĩciri ĩno ũrona ndahandĩte gũkũ na ĩno ndĩrahanda ti mĩciri ya mboco, nĩ mĩciri ya minji ĩrĩa tũtwaraga mũrĩmo. Nĩmagĩra broker, no kambuni nĩ cianjire kwagaga. Kũrĩ hĩndĩ twakoragwo twĩ nacio, no rĩu itirĩ ho. Minji nacio nĩ tũrĩmaga, no tũcitwaraga thoko ya roko. Ta rĩu mĩciri ndĩrĩ na mbeca njega, tũragũrĩrwo na bei ya 50 nginya 80. No kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mĩega, tũkagũrĩrwo na bei ya ciringi 200 kiro. Minji nacio thaa ici ciĩna mbia, no tondũ kiro ĩmwe tũrendia na 100, no kũrĩ hĩndĩ nginya cigũragwo na 30. Wanderi ona waru no arĩmaga. Waru nacio nĩ nĩmaga, na tondũ nĩ ũrona nginya ndĩna waru nyingĩ, no rĩu bei ya waru ti njega tondũ ciraikũrũkire biũ, ndiũĩ nĩkĩ. Gakonia karĩa ga kiro 100 karauma 1700. Waru cia cangi nĩcio ciĩna mbia tondũ nĩcio irauma gakunia kau ga kiro 110 ciringi 4000. Gũkũ mwena wa Meru ng'ombe nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nginya ng'ombe nĩ nĩmaga, ndĩna ng'ombe 5 rĩu, na nĩ ndwaraga iria Meru Central, na nĩ tũgũragĩra wega tondũ tũrarĩhwo na 50. Nĩ waigua atĩ gũkũ Meru Central iria marĩhagwo na ciringi 50, na ici nĩcio mbia iria njega mũno kana nini mũno mũrĩmi wa iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩhwo. Gũkũ ũngĩ kaĩ gũthiaga atĩa? Tacokera haha bwana wa Nderi. Nginya ng'ombe nĩ nĩmaga, ndĩna ng'ombe 5 rĩu, na nĩ ndwaraga iria Meru Central, na nĩ tũgũragĩra wega tondũ tũrarĩhwo na 50. Nĩ wega kuga ũngĩkorwo wĩna maĩ ũrĩmi-inĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na gũkũ mwena wa Meru arĩmi nĩ ndĩraigua magĩkaya nĩ ũndũ wa kuongererwo thogora wa maĩ ma kũrĩma. Gũkũ twĩna mũnyaka mũno, twĩna maĩ, ndũngĩhota kũrĩma ũtarĩ na maĩ gũkũ. Maĩ maitũ nĩ ma project ĩtagwo Mũcũi. Nĩ tũrahoya thirikari mũno mũno ĩhote gũtũtinĩria mbeca ici tũraikara tũkĩongagĩrĩrwo per cubic anga ciringi 5 getha tũhote kũrĩma. Tũngĩtua kũrĩma ũguo tũrarĩma tũrĩigie ũguo, gũtirĩ kũhota kũrĩma tũkũrĩma. Nĩ ng'aragu ĩgũtũnina, tũngĩteithĩka tũngĩtinĩrio mbeca icio, tondũ ta rĩu tũrarĩhwo cubic ĩmwe ciringi 5, mweri ũmwe no ũhote kũrĩhwo ngiri ta 10. Mbeca icio nĩ nyingĩ mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩkorwo ũgethete na mweri ũmwe. Niĩ hau ndikuongerera tondũ wĩra wa Wanderi wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, na watonya ho nĩ ũkũwona. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kithithina. Kithithina nĩ Meru, njĩta mũrĩmi na 1 mwarimũ Mũcũe. Mũgambo wa Mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1906. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, cumbĩ wa Maclick Super ũheaga ng'ombe ciaku ũgima mwega wa mwĩrĩ, ikongerera umithio wa iria na ũgatũma cigwatie mbegũ na iciare njaũ ciĩna hinya. Oho mena protein supplement ya Coca-Cola Advanced ĩna vitamin A, protein na amino acids iria ihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makĩria na kũruta iria imata. Nayo Diamond VXPC ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũthĩa irio iria yarĩa na kũrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukania Maclick Super, Coca-Cola Advanced na Diamond VXPC irio-inĩ cia ng'ombe yaku wĩyonere umithio. Indo ici ciothe nĩ ironekana ngorobeti-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera www.ckl.africa kana ũtũme SMS ĩtarĩ marĩhi kũgerera 22537. Nĩ kahinda kega rĩu ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya arĩ thaa 1 rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Rũcinĩ. Mwĩrĩ wa mũmbunge wa tene wa Lugari Cyrus Jirongo ũrathũrimwo ũmũthĩ mocarĩ-inĩ ya Lee gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kenya gũtetia ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera marĩhi ma kĩgĩna kĩa NSSF na makĩria ma ciringi 2,000 kwambĩrĩria mweri wa kerĩ mwaka mwerũ, na mĩario ya minista Joyfrey Ruku kwendekithia gĩtarũ gĩa kĩrĩma kĩahũranio maita merĩ nĩ nyũrũrĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Tunawaambia hata kama ni mlima tutaikata mara mbili tupate title deed yetu ya Mount Kenya East na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. Gũtingĩhoteka maũndũ ta macio arageria atĩ kũgayana Mount Kenya tondũ bũrũri witũ ti ibinda rĩa kũgayũkania, nĩ ibinda rĩa kũũnyitithania ũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Kũrĩ andũ mareyohete itambaya makonania tarĩ ahi a kanitha na ti a kanitha. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ matige kuoha itambaya, nĩ maikare ũrĩa marĩ na wĩtĩkio wao nĩgetha mamenyeke kana nĩ mĩkora kana nĩa. Tũtirarĩga mbeca icio nĩ citũ, no na kaba mangĩatwĩra nĩ meheri magoti mamwe ta ma waki wa nyũmba mongerera NSSF. Ũngĩkama ng'ombe rĩ na ndũramĩhe irio rĩ, ng'ombe ĩyo ĩgũkuage kĩndũ gĩa gũkama. In fact ndirakũhitha, maya magoti mekũnina Kenya na Kenya ĩthire nginya ũndũ ĩtakarũgama. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1 nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa Lugari Cyrus Jirongo ara mwĩrĩ wake ũrathũrimwo ũmũthĩ mocarĩ-inĩ ya Lee gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Jirongo akuire gũkĩroka gũkĩa mũthenya wa Jumamothi hĩtũku thutha wa ngari yake kũgũthana na mbathi itũũra-inĩ rĩa Karaĩ barabara-inĩ ya kuma kũrĩa mwena wa Naivasha gũka gũkũ Nairobi. Gũkinyagia rĩu maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI nĩ maiyũkĩtie mbica cia CCTV kuma kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta kĩa Eagle harĩa ngari yake yagarũrũkĩire thaa 8:18 ĩtanacoka kũgũthana na mbathi yathiaga kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Na atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP hamwe na Kalonzo Musyoka nĩ mahinyĩrĩirie ũtuĩria mũkinyanĩru ũtabanio nĩguo gũthengia nganja ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jirongo. Mwandĩki witũ Anne Ngigĩ wa Nyamũ agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Surely you cannot have one person making a statement. We have had several occasions where we've had accidents. We have passengers coming out to say something. I think it's deliberate also that in law you cannot have collaborative evidence with one person. I think we expect that the owner of that bus, the general of that bus, we know the people who are in there, and at least they can come out and say what it is. Thutha wa gĩkundi kĩa ateti gũikia ciũria ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Lugari Cyrus Jirongo, maobithaa rũhonge rwa ũthuthuria wa njũragano rĩu nĩ matambũrũkĩtie ũthuthuria wao nginyagia mwena wa Naivasha harĩa mũtino ũcio wekĩkĩire, kũrĩa mambĩte kuoya mũkwa wa mbica cia CCTV kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa ceceni ya maguta harĩa mũteti Jirongo arerĩkana aumĩte ngari yake ĩtanagũthana na mbathi. Thutha ũcio maobithaa aya magacera nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha kũrĩa makinyĩte harĩa matigari ma ngari ya Cyrus Jirongo ĩrĩ na gũcoka kunanĩra njũng'wa na rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI Naivasha. Gũkĩrĩ ũguo, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua orĩtie ũthuthuria wa naihenya gũkuruhania gĩkuũ kĩu gũtabanio, kũrĩa augĩte riboti ĩrĩa ĩkinyĩire mũingĩ ti njiganu kũnina nganja iria irekĩrĩrwo nĩ atongoria mwa kĩũteti. So Kenyans are asking, who are the last people be seen with Cyrus Jirongo? Why are they quiet? Mostly they were his kinsmen, people he trusted, people he knew. Why are they quiet? We haven't heard them give a good account. Speaker Wetangula, he should have given a very good account. What was his plans? Where was he going? What was happening? And other people who are with him should come out and give clarity so that the family can be settled and Kenyans can be settled. Wakenya wanataka kujua ukweli. Je, hii ilikuwa ni ajali ya kawaida ama ni ajali ambayo imebuniwa na watu fulani? Hatusemi kwamba hivyo ndilivyofanyika, lakini tunataka ukweli ujulikane, udhihirike wazi. Ndio wakati tukienda kumpumzisha ndugu yetu CJ, kila mmoja wetu angalau amepata kuridhika. What is even more shocking, it's emerging that there are various versions of how he met his death. And even as we say pole to Jirongo's family, this is a matter of serious concern to the family, to the community, to his friends and relatives, and to the country as a whole. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Anne Ngigĩ wa Nyamũ. Akenya nĩ mambũrũrũkĩte kumana na ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera marĩhi ma kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ NSSF. Nyongerera ĩyo ĩkambĩrĩria gũkinyanĩrio mweri-inĩ wa kerĩ mwaka mwerũ wa 2026, ĩkĩongerereka na makĩria ma ciringi 2,000 o mweri. Aruti a wĩra arĩa mamũkagĩra mũcara wa ciringi 100,000 gũthiĩ na igũrũ rĩu marĩrĩhaga ciringi 6,480 kuma ciringi 4,300 ta ũrĩa kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ marĩhi marĩa andĩkani nao marĩcũngagĩrĩrwo kũrĩhĩra o mũruti wa wĩra mũigana wa mbeca ta iria arĩrengagwo. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Thirikari ya Kenya Kwanza ndĩgũtigaga kuongerera mũrigo wa magoti ya tĩra kũrĩ Akenya na makĩria arĩa mandĩkĩtwo mawĩra. Ũũ arĩ thutha wa marĩhi ma ũkũrũ-inĩ ma NSSF marĩa Akenya marengagwo mĩcara-inĩ yao gũkongererwo kuma mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte, ndeto ĩrĩa ĩgũkunderia mĩcara makĩria. Arĩa mamũkagĩra mũcara wa kuma ciringi 100,000 kwambatĩra nĩo mekũhutio nĩ mogarũrũku macio, arĩa marĩhi macio mekuongererwo na makĩria ma ciringi 2,000 kuma harĩ ciringi 4,320 nginyagia ciringi 6,480. Tũtirarĩga mbeca icio nĩ citũ, no na kaba mangĩatwĩra nĩ meheri magoti mamwe ta ma waki wa nyũmba mongerera NSSF. Ũngĩkama ng'ombe rĩ na ndũramĩhe irio rĩ, ng'ombe ĩyo ĩgũkuage kĩndũ gĩa gũkama. In fact ndirakũhitha, maya magoti mekũnina Kenya na Kenya ĩthire nginya ũndũ ĩtakarũgama. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kana marĩhi ma NSSF kuongererwo rungu rwa watho wa NSSF wa mwaka wa 2013, harĩa na hau gabere marĩhi maya marĩ ciringi 200 magĩcoka kuongererwo nginyagia ciringi 1,700, makĩongererwo o rĩngĩ nginyagia ciringi 4,300 na rĩu makĩambatĩrio nginyagia ciringi 6,480. Gĩkĩ nĩ kĩronda gũkorwo wĩna payslip thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ igoti ũrengetwo ũkarengwo housing levy, ũkarengwo magoti maya mothe, na bado no mongerera igoti rĩa NSSF. Kaĩ thirikari mũrekĩenda atĩa? Na mbeca ici korwo nĩ tuonaga cikĩruta wĩra rĩ, no tũgĩkene tuone atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrakĩruta wĩra na njĩra njega ĩ. Na twambĩrĩirio bottom up na magoti, na rĩu mwothe harĩa tũkinyĩte nginya ndagĩka ĩno rĩ, bottom up ĩyo ndĩrĩ ĩraruta wĩ. Rĩu ningĩ kũrongerwo magoti mangĩ magũtũroria ningĩ kũndũ kũngĩ kũretwo anga Singapore. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, Singapore ĩno rĩ, ona nĩ tũgũgĩkinya. Akenya mathiĩte na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa kuongererwo kwa mũrigo wa magoti gũkĩire gũtukire, makĩenda thirikari gwetha njĩra ingĩ cia gwetha kĩgĩna. Oho nĩ morĩtie thirikari kũhũrana na thĩna wa ungumania bũrũri-inĩ, kuona nĩguo ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Akenya aingĩ thutha wa kĩgĩna kĩingĩ kũrigĩrĩria moko-inĩ ma andũ kĩũmbe na gũcoka kwaga gũkinya kũrĩa kĩrongoreirio. Thirikari no ndĩmĩririe ĩgĩe na kũhorera na ĩtige gũtaxi andũ, yambe ĩcokanĩrĩrie na ĩteithie andũ, tondũ ona andũ arĩa rĩu marathondekwo nginya mathibitarĩ-inĩ na kĩũguo ũkaigua matinathondekwo rĩ, mũndũ ũcio akua rĩ, igoti rĩkuma. Ũguo tafadhali thirikari, ambei mũhore, tigai kuongerera magoti, rutithiai mbeca iria ciramba kuoneka wĩra, na arĩa maranyitwo na ungumania manyitwo macokie mbeca ici. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu na ndereti ya kwenda kwahũrania gĩtarũ gĩa kĩrĩma-inĩ nĩ ĩwarurumũkĩte rĩngĩ. Atongoria arĩa manyitaga mbaru mwahũ ũrĩa ũrathana ũgĩtongorio nĩ mũgathe William Ruto marenda gĩcigo kĩu kĩrĩa kĩrĩ ũingĩ wa kura kĩahũranio, magĩkararania na arunao arĩa makoretwo magĩtetia thirikari na arĩa matongoragio nĩ mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua. Ndereti ĩno yakĩrĩirio nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku akĩendekithia mũingĩ ũrĩa umĩte irathĩro rĩa kĩrĩma wĩyahũre na arunao arĩa maumĩte ithũĩro rĩa kĩrĩma. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna nĩ aratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Ũrũmwe wa gĩtarũ gĩa kĩrĩma-inĩ ũrĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũkobobana na nĩ thutha wa igeria rĩa kwahũrania gĩtarũ gĩkĩ na kĩrĩa kĩrĩ ũingĩ wa kura gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita thing'a. Rita rĩrĩ ndereti ya kwahũrania gĩtarũ gĩkĩ rĩu yakĩrĩirio nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku. Wewe Rigiji na watu yako, please, lazima tuheshimiane. Sisi si wa Kikuyu, we don't speak Kikuyu, we speak Imbere. Our tradition and customs of the people of Meru, of the people of Tharaka Nithi, of the people of Embu are different Ruku akiuga harĩ bata wa aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya ya irathĩro kwamũka arunao a gĩtarũ kĩa Mount Kenya ya ithũĩro na mĩthingi ya kwaga kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Kama wewe Rigiji na watu yako mnataka ukaa nje ya serikali, mkae nje ya serikali, lakini sisi watu wa Meru, wa Embu, wa Tharaka Nithi tutakaa ndani ya hii serikali na tutakaa ndani ya serikali ambayo inakuja. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere itanya ta rĩrĩ rĩrathugundwo amu mĩeri kĩhĩri mĩthiru atongoria amwe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmendekithirie kaunti ĩyo ĩkorwo ĩkĩyeheria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Kiambu County tumesimama kama region, tunataka maendeleo yetu, mipangilio yetu, maminista wetu, ma PS wetu. Nĩ ikinya rĩkoretwo rĩkĩnyũrũrio na njĩra nene nĩ atongoria kuma icigo-inĩ icio. Ati watu ya Murang'a, watu ya Nyeri, watu ya Kiambu, watu ya mnataka hiyo? Mnataka mtu kutugawa? Na mtu yeyote ambaye atajaribu kugawa hii region, huyo ni adui wetu, because our relevance in the national political discourse is informed by our unity as a people, as a region, and other regions are united. Umesafu miaka 2, umeuza kitu, umesema wacha kikae, wacha mimi nikae waziri. You have just been leadership ya kuelektiwa ya miaka 2, and you really want to come and lecture us. Kama William Ruto alisaliti Linturi, akasaliti Muturi, akasaliti Gachagua, ambaye sisi tulitoa pesa, ambayo sisi alilala manyumba yetu tukatoa pesa akawa rais. Who do you think you are? Nĩ ndereti ĩronekana gwĩthegea makĩria mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũgĩthingatwo kwaga kũgayũkanio muoroto-inĩ wa kũguna ateti eyendi. Hatuwezi rudia hiyo makosa. Sisi tutakaa kama one united mountain na hakuna mtu ambaye atagawa sisi, kwa sababu tukikubali kugawanywa tutakuwa tumepotea. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. O nakuo matũra-inĩ na mũno kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mũingĩ nĩ wakanĩtwo nĩ marakara kumana na mĩario ya Minister Ruku moigĩte mendekithia ma kũgayũkania mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ nĩ kĩroto kĩa mũthenya ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũu mwena wa Kĩrĩnyaga nĩwe Johnson Mũrĩithi. Watu wengine hapa wanatuambia ati tutoke ndani ya serikali. Minister Geoffrey Ruku ũrĩa vau kabere arĩ mũmbunge wa Mbeere North na ũrĩa akoretwo akĩruta mĩario gĩthirĩrĩkanĩrio na gũtiga mũingĩ ũrĩ na ciũria nyingĩ, ambĩrĩria na kuga nĩekwenda kĩrĩma gĩkorwo gĩkĩamũranio maita merĩ. Nawaambia hata kama ni mlima tutaikata mara mbili, tupate title deed yetu ya Mount Kenya East na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. Mũingĩ na makĩria mwena wa kĩrĩma nĩ ugĩte ũtirĩ ũrakorwo ũgĩtaũkĩrwo biũ ũrĩa minister ũyũ arakorwo akĩaria. Ĩraganua nũndũ ĩganua atĩa ĩratũrwo atĩa Mount Kenya ambĩrĩrie kũ atĩ bũrũri ũragaywo nĩ mabeto cia skimu nĩ kũbũna bũnĩte ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe na ndũgatũretere maũndũ. Ũmenyage mũndũ ũraria irio hiũ na njara ndamenyaga ũrĩa ũraria na gĩciko, ndamenyaga ũrĩa ũraria na njara kana nĩ arabĩa. Rĩu andũ aya nĩ kũbũna mabũnire. Mount Kenya ndĩraganĩka ĩkoragwo Mount Kenya United. Mũndũ ũyũ nĩ kũhũna hũnĩte mũno. Ti ũkauga Kenyatta we mwene ndana ciĩba taitũ we nĩwe gwa gũthura we nĩariĩte mĩega arathi kũbenererio barĩa agagũkania Mount Kenya kwĩ andũ a bata mũno tũ andũ ogĩ. Gũtingĩhoteka maũndũ ta macio arageria atĩ kũgayana Mount Kenya, tondũ bũrũri witũ ti ibinda rĩa kũgayũkania, nĩ ibinda rĩa kũũnyitithania ũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Minister ũyũ rĩngĩ nĩ arakorirwo akĩruta mĩario ĩngĩ na kuga nĩ anogete gũkorwo akĩbũthĩra lugha ya Gĩkũyũ kuma rĩrĩa arĩ mũnini na nginyagia gũkorwo agĩthoma thĩinĩ wa Bible. Mimi nilikuwa mtoto nilikuwa tunasoma Biblia ya Kikuyu, mimi sio Mkikuyu. Mimi nilikuwa mtoto nilikuwa nafundishwa mother tongue ya Kikuyu, mimi sio Mkikuyu. Those are historical injustices ambazo zimefanyiwa watu ya Meru, watu ya Embu, watu ya Tharaka Nithi na wa Kikuyu. I will say that mchana peupe. Huku mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũrigithio nĩ mĩario ya minister ũyũ nĩ ugĩte kwabata gũkorwo nĩ kuaretigĩra mũrurumo mũnene wa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo wewe Gachagua, wewe you have perfected organizing systematically hatred against government, against William Ruto, so that you can benefit and your people. Andũ twamerĩte mathiĩ magatũteithie, mathiĩ magatwakirishe nĩ magũrirwe, magatwenderia thirikari. Kĩndũ ta kĩu Mount Kenya tĩkĩganua. Mount Kenya nĩ ũndũ ũmwe othe nyitanĩtue na nĩ kũbotio kũnyitĩrĩrwo nĩ Gachagua. Yakwa we rĩkũ ona moka na kĩngiriki magarĩkorwo ũguo ũguo. Mwananchi nĩ arona kũnene mũno, nĩ arona mũno tondũ nĩ arona ũrĩa erirwo tĩu gwathire nĩ abĩngirwe. Ona matirĩ mũkuiga West na East nĩ wĩra wao nĩ mareka. Ona mũngĩkĩra atumia itambaya mũthiĩ mĩcemanio nĩ wĩra wa bure, mnafanya kazi ya bure. Tia mathure makore mabua nogu nuona maratũtwara rũĩ bandu amatũtware bandu ũtheri-inĩ tũngarĩte akabona tondũ mũthenya ũngĩ arokire karababu aroka na ndege arabe andũ 50-50 matindĩte riũa-nĩ mũthenya mũgima. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũratirihĩra kũrĩa mwena wa Ũkabi-inĩ na thĩna mũnene wa ng'aragu ũrĩa ũgũmĩire Akenya makĩria ma 2,100,000 nĩ ũhutĩtie matũũra mamwe kũrĩa mwena wa Kajiado Ũkabi-inĩ. Aikari mwena ũcio na mũno arĩa mekuruhanagia na ũrĩithi wa mahiũ rĩu marenda metĩkĩrio gũtwaraga mahiũ mao nyanjara-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka, makĩũria maabitha rũhonge rwa KWS gũkorwo makĩrĩithia nĩguo mahiũ mao matikae gũtorio. Na mũthenya wa ira thirikari ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ ĩroigire nĩ ĩretha ciringi birioni 7 nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu ĩyo, ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Ũkunderu wa mbura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũtigĩte arĩithia a mahiũ kaunti-inĩ ya Kajiado ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na makĩria kũrĩ mahiũ mao. MCAs bunge-inĩ ya Kajiado makiuga harĩ bata kũhĩtũkio kwa bajeti nini nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi na arĩithia a mahiũ kumana na hathara. Labda hii ukame itakuwa kali sana. Pia ningeomba, kwa sababu tunafanya supplementary budget, kama tunaweza tenga pesa ya kusaidia wananchi na ng'ombe pia hapo, Your Excellency, tutashukuru sana. Patia tukule nyasi pamoja na mifugo zao ambayo ni wanyama, sababu hatusumbui, hatuna mahali ingine ya kwenda, na wakati mvua inanyesha tunajua wanyama wote wanatoroka wanakuja kufuata ng'ombe zetu. So tunaomba hiyo, kwa sababu saa hii ni kubaya, hatujui tutafanya nini. Gavana wa Kajiado Joseph Olelenku agĩthingata rũhonge rwa KWS kũregeria mawatho na gwĩtĩkĩria arĩithia a mahiũ gũcarĩria mahiũ mao gĩa kũrĩa o ta ũrĩa nyamũ cia gĩthaka ciumaga nja wa gĩthaka na gũtungatwo nĩ mũingĩ. Kwa sababu ya wakati tuliko, nataka kuwaomba wafugaji wetu na walinzi wa wanyama pori zetu KWS, kwa pamoja tufanye kazi karibu. Wapendwa watu wa Kajiado, wanyama pori ni wetu. Wakati wanapitia sehemu zetu za maji, tuwapatie maji, tusiwaumize, tuwapatie njia. Na pia niombe pia KWS, wakati watu wetu wanakuja kulisha mifugo in what is considered as protected areas, these are delicate times. To also encourage Wildlife Authority to exercise restraint whenever our livestock farmers venture into what we consider as livestock wildlife protected areas. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2, no rĩu tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah tumenye ũrĩa ciana cia atumia iregangara na gwĩting'ũria. Karibu mũno ref. Yes, hi Muhia. Ndĩ thayũ mũno, ndakena nĩ gũkuona. Thengiũ na nĩ ndakena. Ngũthomaga news ĩyo ngĩmuramuraga na ritho rĩrĩ rĩngĩ. Rũgano rũrũ rwa Victor Osimhen. Atĩ arĩ from selling newspaper, arĩ mwendia wa ngathĩti. Yes. Na thaa ici nĩwe kĩrĩa, nĩwe rĩu thaa ici wĩroreirwo mũno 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 makĩria timu-inĩ ya the Super Eagles, the Super Eagles ya Nigeria. Right. In fact mũndũ wĩ ngumu mũno thĩinĩ wa timu ĩyo rĩ, kuma hĩndĩ ya Okocha. Okocha mathi meherire rĩ. Yes. Rĩu